Namba ya atumia arĩa makoretwo makĩherwo ciana thibitarĩ-inĩ wa Kandara sub-county nĩyambatĩrĩte kuma 40 nginya 160, gũkũ arĩa nao magĩaga ciana na njĩra ya gũthĩnjwo ĩkĩambatĩra. Aciari ciana atumia gũkũ makahota gũka facility ĩno itũ ya maternity na njĩra ĩno tiganu na hau kabere. Namba igacenjia kuma atumia 40 arĩa megũciarĩra gũkũ nginya 160. Toro horo wa ikuũ cia twana tũgĩciarwo nĩ thirĩte, ũhoro wa atumia gũkua makĩgĩa twana nĩ ũthirĩte, koguo nĩ ngatho gwĩ Safaricom na mũno ona arĩa marũgamĩrĩire thibitarĩ ĩno nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wao gũtigĩrĩra atĩ thibitarĩ ĩno nĩ yarũgama wega. Namba ĩno ĩcũngĩrĩirio nĩ ũtana wa kambuni ya Safaricom na ĩrĩa ĩtugĩte thibitarĩ ũyũ na macini cia gũteithĩrĩria atumia kũgĩa ciana. Samuel Karanja nĩ abithaa kuma gwa Safaricom. Na rĩu indo iria tũkũrehete gũkũ kana indo iria ndahetũkĩirio no ndĩgĩciguire na gĩthũngũ tondũ ndikĩciũĩ ũrĩa ciĩtagwo na Gĩkũyũ. Harĩ na baby warmer ĩrĩa ĩtũmĩkaga mwana uma kũrĩa thieta akaigĩrwo hau nĩgetha akĩgĩa na ũrugarĩ o ta ũrĩa akiuma naguo kũrĩa nda-inĩ ya mamu wao. He macini ho ya gwĩka sterilization twĩtaga autoclave. He macini ĩtagwo suction machine ya kũruta rĩrĩa mũtumia arathĩnjwo ya kũruta thakame na kĩrĩa kĩngĩ, na wheelchair 2 na gĩtanda gĩa kũruta atumia kũrĩa thieta kũmatwara nginya rumu ciao cia gũkĩhurũka. Karanja mwena-inĩ wake augĩte akinyanĩirie itua rĩrĩ ĩrĩ njĩra ya kũhonokia mĩoyo ya atumia na ciana. Ndarehire mũtumia Dithemba-inĩ, ndarehire mũtumia gũkũ njũkĩte mũciĩ Christmas. Mami akĩnjĩra he mũtumia ũrakunywo nĩ nda na nĩ ũkũbatara ũmũhanyũkie thibitarĩ. Rĩrĩa ndamũhanyũkirie ndamũrehire nginya gũkũ Kandara thibitarĩ. Hingo matiagĩakĩte maternity ĩno menayo, no marĩ na kamatanĩtĩ kanini, na ũndũ ũrĩa watũmaga make mũno nĩ atĩ mũtumia ũcio angĩagĩire na complications rĩngĩ ndangĩahotire gũtwarwo thibitarĩ na ihenya rĩrĩa rĩagĩrĩire. No rĩu nĩ ndakena tondũ thibitarĩ kwĩna thieta, na ndakĩigua ndagĩtarĩ akiuga nĩ mareka deliveries cikinyĩte 160 o mweri, na nĩ marakorwo ta atumia 30 marathĩnjwo o mweri. Kĩu nĩkĩo gĩkono kĩrĩa kĩnene ndĩnakĩo. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Alice Muthoni nĩ orĩtie atumia gwethaga motungata thibitarĩ-inĩ ũyũ. Atĩ kaũndũ kanini, itemi rĩnini thĩinĩ wa thibitarĩ nĩ rĩracenjia mũtũrĩre na maica, na kana mwana nĩ ekũhonoka aciarwo kana ndekũhonoka. Thieta ĩno nĩ ĩtũmĩte atumia magĩe na ũmĩrĩru atĩ mangĩciarĩra gũkũ matuĩke nĩ mekũbatara gũthiĩ thieta no mahote gũteithĩka, na twĩna mandagĩtarĩ a kũigana. Na nĩ ngwenda also gũkiuga hau county government nĩ geretie tondũ in terms of staffing kana arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩrũgamĩrĩra twĩnao, na koguo atumia thĩinĩ wa Kandara no nyende gũtangatha ndĩna ũmĩrĩru ta mũjumbe wanyu atĩ facility ĩno itũ ya kũherwo ciana mũtikae gũkorwo mwĩna guoya, mũgĩe na ũmĩrĩria atĩ kwĩna ũrigitani wa kũigana. Na kuona Karanja nĩ wa kuma mwena wa Kandara itũra rĩa Kĩawambutu nĩ ahoete mũingĩ gũcokagia makinya mũciĩ nĩguo gũtigĩrĩra matũra marĩa makũrĩire nĩ matherema. Handũ-inĩ ha Njata TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Njoroge.